Ndaiga mũndũ ũrenda rĩrĩ gũkũhe kawĩra, mũndũ ũngĩkira ũguo eigue Barũra mĩa nĩ kanda ĩyo nĩ ĩrabatara gĩkombe gĩa cai kana gĩkombe kĩa Barũra mĩa nĩ maĩ. ũrarũgĩrĩra ta Wangari. Ĩ ti kũrũgĩrĩra, no ndagĩkwĩra rĩrĩ, andũ arĩa serious nĩ rĩu mũndũ serious, mũndũ ũrenda gũkũhe contract ndũngĩmwĩra athiĩ Facebook. Ngwendaga kwambia na kũu social media, Facebook, TikTok, nĩ ũkora Faũrũ wa Jane. Then namba ya thimũ rĩ nĩ 0700 772 439. Cokera. 0700 772 439, kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ kĩbũgũ mũgwanja mũgwanja igĩrĩ inya ithatũ kenda. Kabisa. Yeni. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩenda kuona Faũrũ wa Jane. Exactly. O rĩngĩ namba nĩ 0700 772 439. Ndetĩkio ndaramĩrĩ. Wangari agĩkorwo nayo arutĩte kũ? Ndũkanĩrĩre ũhoro ũcio. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, na ũririkane gũteng'era harĩa ha *710# hau nĩho hena mũnyaka waku. Hii April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Suluhu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boeing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. O muthenya wa Sunday, Kameme kayũ ka mũingĩ tũkũihũragĩra itaha rĩa muoyo Lucy Wangũnjĩ. Sitarudi kuwa vile. Itaha rĩa muoyo, andũ makahonoka, andũ magetĩkia Ngai ũyũ. Ũkũnjiri wĩ wa kĩrathimo, wĩ wa mwanya, arotũra. Tuine hamwe. Na tũrurumie mwĩhoko itaha rĩa muoyo kuma thinacara kinya thaa inya. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene mburoti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wena. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno, ene mburoti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government paybill number nĩyo 868222. Ũhoro makĩria hũra hotline 0103 000 888. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Mũthamaki wa Babironi soithia mũhianano akĩruta watho andũ othe mawĩinamagĩrĩre na Sadiraka, Meshaki na Abedinego makiuga matikũinamĩra mũhianano, makĩoywo magĩikio icua-inĩ rĩa mwaki. Arĩa mamaikirie thĩ mamenyire Ngai ũrĩa matungatagĩra oimaga mwaki, Ngai ũrĩa matungatagĩra oimaga mwaki. Ngai we wĩ mwaki umaga mwaki wĩ mwaki mwaki ũcinaga mĩaki ĩrĩa ĩngĩ ũkwĩhokie ũkwĩhokie ona kũngĩhiũha atĩa ndũngĩninwo. Hĩtũkĩtie watho gũtikahoyagwo Danieli ahoyaga maita matatũ mũthenya akĩmũthitanga atĩ nĩaroina watho kĩoyo gĩikio icua-inĩ rĩa mĩrũthi akĩrarania nayo na ndĩmũhutie arĩa marokire rũcinĩ nĩmamenyire Ngai ũrĩa Danieli ahoyaga oimaga mwaki Ngai ũrĩa Danieli ahoyaga oimaga mwaki Ngai we wĩ mwaki umaga mwaki wĩ mwaki mwaki ũcinaga mĩaki ĩrĩa ĩngĩ ũkwĩhokie ũkwĩhokie ona kũngĩhiũha atĩa ndangĩninwo. Iwe watua kũrathima mũndũ tũroraga rika na mũhĩrĩga ũrindekaio na rĩ wa kũninwo nĩwatũmire ahaicio mbarathi we Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩwahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ. Rwĩmbo nĩ Jehoshafatu tũigĩtukanĩrwo igĩte makana rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku rwĩmbo rwa ũhotani no nginya rũinwo. Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩwahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ. David mwana wa mũmaraya akĩingatwo kwa tondũ nĩathũirwo ũrĩa athire ũkĩmũtua njamba ya ita tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩwahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ. Ũguo tũrĩ no ũtũthĩre tondũ we ndũnyihanyihĩirwo ta ithuĩ andũ a thĩ no rĩrĩa mona maũthĩ we wendaga ngoro ĩrĩa ndumbereku. Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ kuona atĩ nĩwahũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ. Jakubu nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩeha kĩnene nginya agĩthiĩ agĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamũhoreri amu ngoro ya Jakubu nĩakĩnamĩte icoki na mata mwĩhoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Ngai wa Jakubu ũgitĩri wa irathimo inieharĩirie kĩandũ mwerũ ũtũũro-inĩ wa mwĩhoke no mweterere no mwĩrĩgĩrĩre agũcenjeria ũtũũro wĩtagwo mũrathime icoki na mata mwĩhoreragia mbara naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro iria yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka aihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Icoki na mata mwĩhoreragia mbara naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro iria yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka ngaihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Irathimo gĩaku Mũrungu gĩikaraga thĩinĩ wa mũndũ gĩtionagwo na gĩtirĩ nyitĩro ũndũ athamathamaga nakĩo kĩrĩ o thĩinĩ wake akinya werũ-inĩ kuraga na gũkagĩa irio no Labani ndamenya kĩrathimo kĩa Jakubu gĩtiarĩ mahiũ-inĩ make kĩarĩ thĩinĩ wa Jakubu no Labani ndamenya kĩrathimo kĩa Jakubu gĩtiarĩ mahiũ-inĩ make kĩarĩ thĩinĩ wa Jakubu. Mĩaka mũgwanja rĩngĩ agĩa na mũkwa wa nduma-inĩ ti mwega we acenjanie na ũtukũ wa nduma-inĩ ti mwega thaka ya kũrerwo no Labani ndamenyaga kĩrathimo kĩa Jakubu gĩtiarĩ mahiũ-inĩ make kĩarĩ thĩinĩ wa Jakubu no Labani ndamenyaga kĩrathimo kĩa Jakubu gĩtiarĩ mahiũ-inĩ make kĩarĩ thĩinĩ wa Jakubu. Asante mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũcio ĩtagwo Paul wa Jane. Na ũririkane nĩ ithaa rĩa mũico na ndũkareke ithaa rĩrĩ rĩkĩre ũtarĩ na mbeca mũhuko. Ingĩra harĩ ha star 710 hash ũcagũre gathandũkũ kamwe thĩinĩ wa tũtũ tũtandatũ wĩhotanĩre mbeca na ririkana waguthũka ho maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka we waikirio kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya ciringi 30,000. Changamka star 710 hash. Oinĩkĩo na nĩaikagia ciĩranĩro iria eranĩire ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Thĩnĩka mũno nginya ũgatuo marĩtwa na nĩ itũũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akũigĩire ona andũ makũmena ona wakũhe ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Thĩnĩka mũno nginya ũgatuo marĩtwa nĩ itũũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire ona andũ makũmena no agakũne ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke Agĩakũrathime. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Faũrũ wa Jane. Na karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Faũrũ producer. Na no atũtwarithia wega. Thank you. Ũmũthĩ nĩ Faũrũ erĩ no ũrĩa nĩararikirĩte. Itina wa kuga wĩ Faũrũ meho Nĩigua Faũrũ arĩa ega. Muthoni ahorerete Ona Muthoni, akenete nĩ nderĩga kĩgoco. ũguo. Ũmũthĩ Ũmũthĩ ona ngĩũria no atware Paũlũ mũgithi harĩa araina nĩ ũrĩa mũkenetie. Ĩni nĩ ũndũ wa kĩgoco. Kĩgoco kĩinagwo thaa 9 kambi. Aragia atĩa? Ĩtigwo Paũlũ, ĩtigwo Andũ a Gatanga geithĩkai. Kũrĩa ũraraga tũtimenyaga nĩ kũ. Andũ a Gatanga geithĩkai. Ĩtagwo mĩthandũkũ-inĩ. Andũ a mĩthandũkũ-inĩ. Geithia dadi wanyu. Ũngĩona ũguo nĩ arĩ ya ngamu ya mĩthandũkũ ũyũ. Nĩ mĩthandũkũ nĩ ĩrĩ ngamu. Ĩyo nĩ personal. Very Hau ndikũingĩra. personal. Geithĩkanai. Ũngĩona nĩ ngamu nona ngamu mũthandũkũ rĩ he ngamu ũrutaga. Rĩu wangarĩra ũngĩ okorwo nĩ waikaragĩra ngamu ĩyo thĩ. Ona ndikĩmĩũĩ. Ndũmĩũĩ? Okaga wega mũno kwenja karĩa komĩrĩire. Exactly. Ũyũ nĩarĩte ngamu. Ĩyo nĩyo rĩu yarĩ chewing gum yarĩ. Ĩni ĩyo kau nĩ gwatũraga Ona ũyũ nĩyo ĩ. Nĩyo ĩ. Ma ndiũĩ. Endaga gwĩtua bontaũ. Ũyũ nĩyo ĩ. Rĩu watwĩra ũmũthĩ ũrathiĩ kũina ha? Ndĩrathiĩ harĩa handũ getwo Junction Green and Lodge, Kayore Junction, harĩa Kangundo Road, ĩ Kangundo Road, hau nĩho tũgũkorwo ũmũthĩ na rũciũ. Ĩni. Haya, ndũgĩtũcokerere namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ kĩndĩ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩra, namba ĩno nĩ ya wĩra by the way. We ũkũhũra wĩna matumizi mangĩ, tafadhali reke mũndũ ũrĩa ũraheana wĩra ambe ahũre. Na nĩ wĩra wa kũina. Na nĩ Thank you nĩ gũtheria. Nĩ 0700 772 439 0700 772 439. Asante sana. Namba yakwa ya thimũ na kũrĩa gwa Facebook, TikTok na YouTube nĩ Faũlũ wa Jane. Na ũmũthĩ tũtinaigania. Kĩo kwanja kĩgoco nĩndĩraigua Muthoni kwanja nĩaraiga kĩgoco rĩ ũbataire kuongererwo no nĩ tũgũbanga. Na ndanathi wega. Tũgũbanga nĩ gũcoka ona ihenya. Mbĩ anjĩra ndaga kũmũgeithia ndikainũke. He geithania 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 nĩ ũru. Bibi yangu ndakũgeithia. Nĩ ũguo? Nĩ ũguo? Nĩ ciakinya? Ĩni. Ndarĩ rĩtwa. Okay, nĩ sawa. Aka tũtigane na ũhoro ũcio. Etagwo wa Paul. Ũngĩmwĩta wa Paul akoragwo. Etagwo wa Paul. Nĩ ona niĩ njĩtagwo Paul. No no Paul wa Jane. Oh, Nĩwe Paul producer. Wa Paul. Wa Paul. Kana pa. Wa Paul. Geithĩka wa Paul. Wa Paul geithĩke. Na gũthũke. Wa Paul. And God bless you wa Paul. Endo gũtũnengera kũrekereria mũthuri oke atũinĩre wa Paul. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na ũririkane kũgũthũka harĩa ha star 710 hash. Tũgĩcokereria. Tũcokererie na mbeca. Na mũndũ ũgwĩtwo Machete egũkũ. Jordan